Itũra-inĩ rĩa Mawanga, kaunti-inĩ ya Nakuru, ica-inĩ ikuhĩ rĩkoretwo tũno-inĩ twa aingĩ thutha wa airĩtu na atumia kũragwo na njĩra ya magigi mahinda kwa mahinda. No rungu rwa mathaa 24 kuma mogarũrũku mekwo rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri Nakuru, mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano ici Evans Michori Kebwaro nĩ ũmbuthũrĩtwo kuma kĩmamo-inĩ gĩake mwena wa Keroka, kaunti-inĩ ya Kisii. Rũgendo rwa kilomita 182 kuma kaunti-inĩ ya Kisii gũthiĩ Nakuru, Michori araheanĩte ũhoro ta kameme keerũ kũrĩa ahithũrĩtie arĩa matabanagia nao ngero icio. Our information led us to Kisii County, Masimba, where we picked one suspect. Wa mbere kũgwetwo nĩ Julius Otieno wa miaka 27, Josephat Simiyu wa miaka 24, Dennis Mbolo wa miaka 25, Isaac Kinyanjui wa miaka 18 na Makoha Wanjala wa ũkũrũ wa miaka 25, arĩa othe rĩu maikĩtio ngono. Mwĩkũĩrwo mũnene Michori nĩ etĩkĩrĩte kũraga andũ 7 na kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ maabitha a ũthuthuria wa ngero cia wĩkinaĩ nĩonekanĩte gũkorwo harĩa njũragano 3 ciahanĩkĩire. And we are talking about 6 because these ones have been positively connected with the incidents we are investigating. Maabitha DCI oho nĩ mahithũrĩtie njũragano icio cirarongoragĩrio atumia na airĩtu kũrĩa marambaga kũnyitwo kĩa hinya, makoragwo na gũcoka gũcinwo mekwao nyũmba mũthenya barigici. Inaonekana wanatumia the same style hiyo ya kuua. Wanaingia, wana target wanawake, wanaua, wana rape na kuchoma. Ekuĩrwo acio 6 nĩ matanyĩtwo kũhũngwo mahũri makĩria wabici-inĩ nene cia DCI Kiambu. Sendi pesa ndio hizi za Southern Sudan, tunataka pia kujua hizi. Ikundi cia wĩkinaĩ cituĩte kaunti ya Nakuru gĩtumĩro kĩa waganu kũrĩa ikoretwo ikĩhahithia ikari mũthenya na ũtukũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mugai.